Wega nĩ gũikara mĩtambo-inĩ tũrĩkĩria. Niĩ ngũrĩaga kĩgwa nĩ ng'aragu, no rĩu haha nĩ ndĩrona maica makwa nĩ magĩrĩra biũ, tondũ sweet bread nĩ ĩrĩkirie kũhĩa na ĩrĩa ĩngĩ tũkũharagĩrĩria ĩ thĩinĩ wa oven no ĩragĩthiĩ na mbere na kũhĩa. Chef, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria hau na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũserve. Ĩĩ, rĩu wageci rĩ, rĩu nĩ kwambia kũrĩa. Yes. Nĩgetha ndona warĩa kĩgwa na wamĩrĩ nginya makoro makĩo. Aca, we tiga kũhenia. Ndinamenya nĩ andũ. Thĩna ũrĩkũ wĩ Mũgate naguo. ũheire ndatigana na kĩgwa, ndate kĩgwa. Rĩu wangeci, ngwenda kũhũthĩra ndagĩka nini tu tũcabu irio, na rĩu icungwa rĩrĩ rĩ, nĩ rĩa kũgemia ngirathi ici citũ. Koguo ngũhe kahinda kanini ũrĩkĩrĩrie gũserve haha ũguo. Nĩma, nĩma, nĩma. Mwĩrori, ngwĩraga gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũgakora maũndũ mega ta maya me gũkũ thĩinĩ wa riko rĩa Irio to Gĩtheri, na ngwĩraga no ũgĩe kamwanya ga gũka haha tũrĩe nawe, tũruge kĩrĩa tũraruga na tũkenanĩre hamwe. Na chef akĩrĩkia kũharĩrĩria kĩrĩa tũraruga kana kũihũra kĩrĩa tũraruga mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ juice na kamũgate keho, we ngũkorwo ngĩkwĩra ũrĩa ũngĩhota gũka gũkũ thĩinĩ wa riko rĩrĩ ritũ rĩa Irio to Gĩtheri. Nĩ njĩra hũthũ mũno ũrĩa ũgwĩka. Thiĩ harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, twandĩkĩre, twĩtaga Irio to Gĩtheri, twandĩkĩre rĩtwa rĩaku, ũtwĩre ũrerorera tabarĩra kuma mwena ũrĩkũ wa Kenya, tiga namba yaku ya thimũ harĩa inbox, gũtirĩ mũndũ ũkuona na ndacokera. Thiĩ harĩa inbox, tondũ wahota kwandĩka harĩa page-inĩ ũkore andũ angĩ marakũhũrĩra na ti ithuĩ tũrakũhũrĩra. Koguo ũtũtũmĩre namba yaku ya thimũ, twĩre kũrĩa ũrerorera tabarĩra ya Irio to Gĩtheri, na nĩ tũgũgwĩta tũkorwo wa kũrĩanĩria nawe kana gũkenanĩra nawe. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni na nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra mũgeni witũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, chef arĩkia kũharĩrĩria. Ĩno nĩ ice cube ndĩrekĩra, then tũgũcoka twĩkĩre sugar syrup, then tũkwambia na orange juice. Then twĩkĩre pineapple, na mũndũ agĩkĩra ũmenye ndũgathũkie sugar sardine. Tũrigie na ĩno ya black currant, na twĩkĩre garnish. Ĩno ĩngĩ tũgwĩkĩra beetroot and sugarcane juice flavored with lemon and ginger. Then twĩkĩre ĩno ĩngĩ yuma ya pepino juice, pepino fruit and sugarcane. Ĩno flavor yayo nĩ mint. Mwĩrori, ngwĩrire ihinda rĩa kũrĩa rĩakinya nĩ ũkũmenya, tondũ ona ũthiũ wakwa nĩ ũrona nĩ ũrakenga. Na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ aretwo Lea na nĩ egũkorwo akĩingĩra haha. Lea, karibu sana. Thank you. Ehe, ũhoro waku? Mwega biũ. Gĩtũmi gĩaku gĩa kuga no ũke gũkũ kĩarĩ kĩrĩkũ? Okay, niĩ ndiendete kũruga, no kuma rĩrĩa ndanjiri kwĩrorera Irio to Gĩtheri ngĩgĩa na interest ĩyo ya Gacaik nĩ kũruga. gokire. Ĩni. Weka uzito. Reke twĩthambe moko haha, twambĩrĩrie. Ĩĩ. Ingwambia na bread ĩno njigue ũrĩa ĩracama. Mũgate ũyũ wa sweet bread niĩ menyerete ũrĩa wa kawaida. Rĩu ngũnyua na kĩ? Nĩ na mocktail. Njokerere ĩno. Thiĩ na mbere rĩa. Gĩkĩ nĩ kĩgwa na kĩ? Beetroot. Na beetroot. Lea. Yes. Mhm. Niĩ ndirĩ ndanyua ta ĩno. Ona niĩ ĩno nĩ yangenia mũno. No ndaigua nĩ njega biũ. Aha. Ĩni. Ndũkĩarĩrie mũndũ wĩ mũciĩ. Okay, mũndũ ũrĩa wĩ mũciĩ ingĩmwĩra onake acere gũkũ kwa irio to gĩtheri tondũ tani ũmũthĩ ndathoma maũndũ maingĩ gũthondeka juici na ndarĩa mũgate ũyũ ndaigua nĩ mwega na ingĩenda kũgeithia my mom e kũrĩa Sachangwan, Nakuru County na my dad na ngeithie sister yakwa na brother ciakwa na andũ arĩa othe tũrutaga nao wĩra na ndĩmere kũndũ ti kũngĩ no gũkũ kwa irio to gĩtheri. Lea thengiũ mũno. Ĩĩ. Wacoka kwanyu geithia andũ a kwanyu othe. Nĩngũmageithia. Ĩ icio ciothe no gũkua ũgũkua. Ĩĩ. Ũthiĩ ũnyue harĩa pole pole nyambe ndĩkanie na chef haha. Sawa, thengiũ. Thengiũ. Chef, niĩ nĩ ngatho. Ngatho nyingĩ biũ nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndarĩaga sweet bread, ndanyua mocktail, ndanyua harĩa ũguo juice ĩtukanĩtio mint, kĩgwa na pepino. Oho ndanyua ĩno ĩngĩ ya kĩgwa na beetroot. Yeah. Rĩu wangĩcikara ingĩkwĩra rĩ, kamũgate gaka warĩa ga sweet bread rĩ, no ũkahũthĩre rũcinĩ ta breakfast, na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ageni na ndũrĩ na snacks ũngĩmanengere rĩ, no ũmaserve tarĩ snack. Thengiũ mũno. Wacoka kwanyu, geithia andũ a kwanyu. Nĩma nĩma. Thengiũ. Thengiũ mũno Wangeci. Mwĩrĩ nĩ twagĩkinya mũthia wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩraga gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũgakora maũndũ meke na njĩra ya mwanya. Indo iria ũngĩkorwo nacio kũu kwanyu mũgũnda kana hau hanyu nduka-inĩ, no ningĩ tũgagĩcithondeka na njĩra bacĩrĩre. Ũgakorwo atĩ kĩndũ gĩothe tũrathondeka nĩ kĩrakenia maitho na nĩ kĩrathondeka mwĩrĩ waku. O nginya kiumia gĩgũka, Ngai wa muoyo akũrathime. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.